Haha nja wa ceceni ya borithi ya Ruiru kaunti-ini ya Kiambu nikuo bamiri ici kenda cietaga mucii. No ti mucii ta iria ingi, aya maikaraga rungu rwa indo ihana ta tene wa tene ciarĩ hema. Tutire na guku. Kwa ihinda rĩa miaka 10 hema ici itunganĩte na urugari wa riũa na ũritũ wa mbura na o mũthenya ithiaga na mbere na gũtarũkanga. Andũ aya marauga maikaraga mugunda-ini umwe wari wa muthungu no makĩingatwo na rĩu kwa ihinda rĩa miaka 10 gũkũ nĩkuo makoretwo magĩikara. Nake mũirĩtu ũrĩa wagĩciarĩtwo kũu nĩ ithe aikarĩte o kuo rĩ, tondũ aciarirwo kũu rĩ, nake akĩgĩra andũ angĩ acio nĩo matũhũrire nĩgetha one kũrĩa kwenderia mũgũnda, tondũ oigire aya maikara gũkũ mũgũnda ũyũ ndũngĩgũrwo. Tũkĩona rĩu nĩ twahũrwo biũ, tondũ ona taniĩ wonje ndarutire hau, ti magũrũ ti moko. Aingi ao nĩ akuru na matigairwo ciana ciao iria ciumagarĩte ikigeria gwetha mĩaramano na kuuguo mũrigo ũyũ ũgathiĩ na mbere na kũmaritũhĩra thengia wa ũkũrũ wao. Tire handũ tũngĩgĩthiĩ kũrĩma rĩu tani ingĩheo wĩra no ingĩheo wĩra no na ngũkĩrwo ndirangĩhota. Akwa nĩ gũthũkũma rĩu ithuĩ tũtingĩhota kwandĩkwo, tũtingĩandĩkwo nĩ mũndũ ithuĩ rĩu. Ũngĩona hema ici igĩtoga wahota gwĩciria marĩ na kĩndũ kĩnene maharĩirie gĩa kũrĩa. No o mũthenya makoragwo mehokete andũ a wendi mwega mamateithie na gĩa kũrĩa kana gĩa kwĩhumba na kĩrĩa kĩnini mona makagayana. Akorwo nĩ mwana ta ũrahĩtũka, cũcũ ũgũraga cukari kana cũcũ ũgũra kamũtu, icio nĩcio irio iria ndĩaga na nĩcio tũrĩaga, tondũ niĩ ndona ũrĩa ũngĩ nĩona twaruga tũgeka atĩa tũkarĩanĩra. Mathĩna marĩa matũnganĩte namo marauga matingĩrĩka gũtara na makĩria ma ndwari nĩ ũndũ wa heho. Kũrĩ o toro nĩ ta rũgano, tondũ harĩa hanini marĩ naho ha gũkoma nĩ hema-ini ici iria ithiĩte na mbere na gũthũka na magayanaga ũraro ũyũ marĩ aingĩ. Tũratwĩhumbĩrĩte maratathi ma naironi haha, harĩa mũndũ arĩa kuoya kĩratathi kĩa naironi akeigĩrĩra nginya gwakĩa. Maĩ mahĩtũka no kuo tũrĩkoma. Ona hĩndĩ ĩyo tũtirĩ ngũ tũngĩhuha mwaki, nyũmba ici itingĩhuhĩka mwaki nĩ maratathi nĩ mekũgwata. O gacere karĩa gatarũka kuma hema-inĩ ĩno, aikari aya magatara ũtukũ ũngĩ wa kũrwo nĩ toro. Tondũ ona ũrĩa mũndũ akomaga toro akahũna, tũtikomaga toro tũkahũna, tũrarata tũikarĩte thĩ. Tondũ rĩu nĩ ũrona harĩa ũkomete he mũgagaca, he thuraku, he thigiriri, he mbĩa ĩrĩgeraho. Kĩndũ gĩothe kĩrĩa marĩ nakĩo makĩgitagĩra ũrĩa mangĩhota, tondũ kĩu no kĩo marĩ nakĩo na no nginyagia kĩmatirithie nginyagia rĩrĩa makagĩa na mũndũ ũngĩ wa kũmarehera ũteithio. No guo nĩ tũheagwo nĩ mũndũ ahĩtũkaga mũtumia akanyona akahe gakuo. Ũhĩndĩ nĩ ũkaga ũgatũhe mũkamũrĩngĩti. Mwĩhoko wao nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkũmateithĩrĩria kũgĩa na ũikaro mũkinyanĩru na arĩ magĩe na handũ mangĩta mucii, handũ harĩ na ũrugarĩ wa mucii na magakoma na thayũ. Na rĩu twakĩrehwo haha rĩ, tũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tũmenyete thutha ũcio, ona tũtirĩ ũndũ tũĩ, tondũ rĩrĩa twakĩrirwo tũgĩikare rĩ, na twaikarire gũikara twĩrĩte nĩ tũkeherio ho, no nga tũkĩrĩ tweherio. Mũndũ akaingĩra kanyũmba agakoma akahota kwara gakũnia karĩa nako. Hĩndĩ ĩyo no tũkorwo twĩna gĩkeno. Ũyũ nĩ mwaka wa 11 kũrĩ bamĩrĩ ici gũikara haha na thĩna na kĩgirĩko kĩrĩa matoĩ gĩgathira rĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.